Ũrakinya haha endoku gũkũ Lamu kana endoku kũrĩa Mambatha rĩ, kĩndũ kĩrarehagwo rĩ, ona tũkĩaria ũhoro nginya wa technology, of course maguta mararehwo nĩ mathiĩ igũrũ. Koguo andũ arĩa marendia, mũndũ wĩna service station rĩ, nĩ anjia kũmeka atĩa, cost ĩyo aramĩcokia harĩ kĩ? Harĩ we. Indo ingĩ ciothe nginya ingĩ ũrarehe ta electronics, ta laptop, nĩ gũkorwo nginya ĩkĩendio. Laptop ũragũraga gũkũ ũragũra ta ngiri 50 rĩ, ũgakora within the next 2 weeks ũrerwo ũgũre ngiri 80. Wanyita? Na to korwo to mũhaka atĩ nĩ ararehete ĩngĩ, no ĩrĩa ararĩ stock. Nĩ mweke oya. No nĩ oya, one nĩ mweke, no number two rĩ, no mũhaka egitĩre tondũ nĩ akũrĩha indo nyingĩ ĩrĩa mũno, ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩ egũkũgĩra. ĩgũka rĩu akegitĩra rĩu hau ũguo. Koguo nĩ ĩra affect maũndũ maingĩ mũno, na makĩria hĩndĩ ciothe rĩu nĩkĩo ũiguaga kĩndũ gĩtagwo imported inflation, no nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ macio. Ĩĩ. Ta bũrũri rĩ, maya ma immediate wa wamba gweta ũhoro wa maguta, na nĩ ũkũririkana 2023 hĩndĩ twakinyĩte handũ ta tũkahana 2022 2023, tũkahana ta maguta kwĩna shortage ĩragĩa. Na noguo ũhoro wa nginya wa foreign kĩrĩa foreign exchange. Foreign exchange nĩ ĩgũtuĩka affected nĩ maũndũ maya. Ta bũrũri nĩ twĩharĩrĩirie kũigana gwĩtiria maũndũ maya, makĩria haro ĩno ĩngĩtuĩka tiga tu karahĩtũka nĩ kaũndũ prolonged? Ngwĩciria harĩa tũrĩ rĩ, of course no kwaria long term solutions iria no mũhaka twanjie gũcirora. Ũrĩa twanjagia kuga, no mũhaka twanjie gwĩkĩra maũndũ ma manufacturing nĩgetha twanjie gwĩthondekera indo, tondũ as long as nĩ ũra import indo rĩ, as long as we wĩra waku ta bũrũri nĩ kũ import majority maũndũ marĩa mareka rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩhatĩrĩrio nĩ maũndũ ũtarahota gũ control. Ona ũtathiĩte ũhoro wa kwĩgitĩra rĩ, kũrĩ maũndũ mangĩ bado ma kũ affectwo nĩ nyamũ ici, maũndũ nginya ma nyamũ ta cloud kana data centers. Ũmenye maita maingĩ tũhũthagĩra data centers cia na kũrĩa nja, na nĩ ũraiguire kĩndũ like tu thikũ 2 cithirĩte rĩ, data center cia kũrĩa UAE cia Amazon, ciĩtagwo Amazon Web Services rĩ, nĩ ciraringirwo, cikoragwo kũrĩa Dubai, na ingĩ ngwĩciria nginya ciĩ kũrĩa kwĩtagwo Bahrain. Rĩrĩa ciraringirwo rĩ, ũngĩrorire mũndũ wothe ũraruta wĩra nenda-inĩ rĩ, nĩ ĩrarĩ slow. Mũndũ ũreka biacara yake ici ciĩtagwo e-commerce, akendia indo nenda-inĩ rĩ, nĩ ara-affectirwo. Mũndũ ũthiaga thikũ ici ciothe rĩu andũ maratũmĩra nginya ũhoro nginya wa AI na indo ta ChatGPT na maũndũ ta macio rĩ, nĩ ũrokaĩ na nyamũ slow, ndĩra affectwo atĩ nĩ gũkũ ta wĩũrio nĩ ũrĩa rĩu kũndũ kũrekwo atĩa, kũrarumio rĩu. No imagine angĩkorwo kaũndũ ta kau kara affect nginya gũkũ rĩ, tũngĩhota kũrumio nginya tũigana atĩa? No maũndũ mothe marĩa tũrarĩrĩria rĩ, gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota gwĩka twĩna mũbango ta bũrũri kwĩgitĩra rĩu na nginya rũciũ. One of the things, tukiarĩrĩria rĩu ta hau ha data center for example rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩrora nginya maũndũ ma Konza City. Ta rĩu ta Konza nĩ ĩbataire gũkorwo nginya ĩkĩheo hinya mũno, tondũ nao no ĩtuĩke data center ya kũhostaga ta rĩu mwena information yanyu, tondũ mũracitwara server rĩ, ĩkahostwo gũkũ domestically, to moke hostwo kĩ Nja. kũrĩa. No nona now at the end of the day maguta maringwo, ũmenye no ĩratũhũthĩra kĩ? Oh, oh, ĩrahũthĩra energy. Electricity, ĩrahũthĩra energy. Koguo energy nayo yaringwo yagĩa goro, noguo nayo ĩgwĩka atĩa? Ĩgũgĩa goro. Ĩĩ. So, nyitĩrĩrwo hau ĩĩ, ũguo twambe thank you. tũrũge ithaa. Ĩĩ, thank you. Ciandĩte thaa 3 cia rũcinĩ, tũgĩcokereria tũrike makĩria thĩinĩ wa ndereti ĩno. Thank you mũno. Asanti mwĩroreri, twambe tũikĩrio hanini, nĩ ndĩracokereria nĩguo tũmenye maingĩ megiĩ nenda cia kĩrĩu na mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria. Ũrerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Tuesday, Tuesday ndani ya Gen Z Manifesto we delve into corruption, accountability and the role of youth in cleaning up governance. But are Gen Zs bold enough to question it, confront it, and lead differently. Mimi ni Majibu Kisao. And I am Charlotte Kibet. Join us from 7:30 to 9 p.m. only on K24 and Kameme TV. Waigua biringi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na Ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria thaa 3 ĩkahĩtũkia ndagĩka 3, no ririkane ũmũthĩ nĩ tarĩki 3, koguo haha tũrĩ 333 3 3 3, na mweri nĩ wa gatatũ ũyũ wa 2026. Tũingĩre kĩreka rĩa mũthia rĩa ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Tũnyitanĩire na John Wambũgũ. Ũyũ nĩ mũtaaramu wa ICT, mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria, kũu nĩkuo ohĩgĩrĩire, na ningĩ nĩ mũthundũri wa maũndũ matiganĩte. Nĩwe tũnyitanĩire nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tondũ mbara ĩrĩa ĩrarũĩra rũa ya technology, tũrenda kũmenya ũrĩa tũngĩmenya maũndũ megiĩ technology tũmateithĩrĩrie, tũmaingĩrie nginya biacara-inĩ, na ningĩ twambĩrĩirie na kũmenya mathĩna marĩa tũgũkorwo namo kwa ihinda rĩrĩ kumana na mbara ĩno, makĩria ĩngĩtuĩka nĩ ĩgũthiĩ makĩria ya thikũ kĩhĩri. Twĩ thikũ ya kana ũmũthĩ, tũtiũĩ kana thi kiumia kĩmwe nĩ kĩiganu, kana nĩ mweri ũmwe, kana nĩ mwaka ũmwe. Ngai nowe ũĩ na arĩa makĩmĩambĩrĩirie. Karibu sana tũgĩcokereria. Asante Twakorwo sana. twagwĩta ũhoro wa short term, immediately maũndũ marĩa mekwambia gũtũ hit. Tũgĩthiĩ mid term, namo maũndũ marĩa tũkwambia megũcoka matũkore na hau kabere nĩ marĩkũ? Maũndũ ma mid term, tumĩre short term rĩ, one nginya nĩ ũhoro nginya ũmenye twĩna andũ over 500,000 mararuta kũrĩa Gulf, marĩ mawĩra-inĩ kũu. Nĩũraiguire Mudavadi nĩ aratũrire namba icio, ngwĩciria cirarĩ, I think, 416,000 hau ũguo. Na of course mawĩra macio rĩ, nĩ maranjia kũ affectwo, na manjia kũ affectwo rĩ, your cousin kana your brother ũrĩ kũrĩa ũguo rĩ, kanyamũ karĩa atũmaga kũrĩa gĩcagi rĩ, nĩ gakwanjia gwĩka atĩa? Gũcoka thĩ. Gũkundera kidogo. Kanjia gũkundera rĩ, ũtinanjia kũ affectwo economics cia kũrĩa gĩcagi-inĩ. Wanyita? Koguo ndi maũndũ marĩa rĩu marathiĩ, rĩu magũthiĩ manyitĩte rĩu Ka medium. Project ararĩ nako karathiaga na mbere Ka project karũgama. Thank you. Ka project arĩ nako ka ngũrwe rĩ, kana ka ngũkũ aranjĩrĩirie rĩ, kana mwaka ũrageragia kũrĩkĩrĩria, nĩ wanjia gwĩka atĩa? Gũcoka thĩ. Gũcoka thĩ. Koguo mbara ĩyo nĩkĩo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, mbara ĩyo ti ya TV, mbara ĩno ti ya tũkona atĩ ũrĩa atĩ micoro nĩ yarutwo haha, nĩ yaikio kũrĩa, tũkaigua tũkona atĩ aya nĩ macindwo. Nĩ mbara ona ithuĩ nĩ ĩgũtũ affect, tondũ kĩndũ gĩothe kĩra affect ciringi ĩno itũ rĩ, nĩ kĩndũ tũbataire gũkorwo tũkĩkorwo tũkĩ twĩna huzuni mũno nakĩo gĩkorwo gĩtũ affect. Koguo one, that is one of them, employment ya andũ arĩa aingĩ mararuta kũrĩa ũguo. Wa kerĩ, nĩ maũndũ ma trade. Ngwĩciria nĩ kwarĩ na deal nginya ĩno yetagwo Gulf Trade ya Iran. Nĩ yambĩte ĩgathiĩ thĩ, no nĩ ĩracokaga, nĩ ĩranjĩrĩria nginya kwarĩrĩria ũhoro wa cai. Ũmenye Iran nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩnyuaga cai witũ mũno. Nĩ one of the major importers A macani. A macani maya maitũ gũkũ ũguo, na ngwĩciria biacara ĩyo ĩtũheaga kĩndũ 5 point something billion dollars o mwaka. Koguo ta bũrũri ũyũ twehereirio mbia ta icio rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ twa affectwo. Mũndũ ũragetha macani kũrĩa ihũrũrũ, mũndũ ũcio nĩ anjia gwĩka atĩa? Kũhutio nĩ mbara. Nĩ anjia kũ affectwo nĩ ũhoro ũcio. Then kwĩna maũndũ mangĩ ma ũhoro maya metagwo investor confidence. Investor confidence yũkaga kũrĩa ĩramenya currency yanyu rĩ nĩ stable. No ũmenye mbara yothe, brother rĩ, mbara yothe ĩ affectaga mbara yothe yũkaga tondũ tũtũmagĩra dollar globally rĩ, nĩyo tũtũmagĩra thĩ yothe rĩ, mbara yothe ĩ affectaga dollar. Dollar yambatĩra, na hĩndĩ ciothe nĩ yambatagĩra, tondũ ndĩronire atĩ ira thikũ ici 2 3 rĩ, dollar yambatĩire ũrĩa ĩtarĩ yambatĩra in the last 7 months, mĩeri 7 nĩ hĩndĩ dollar ĩrambatĩire mũno. Na yambatĩra nĩ ĩrekire atĩa? Ithuĩ tũratrendaga na kĩndũ ciringi ĩrarĩ 129, ĩrarĩ 128, sorry. 128 point. Ĩrarĩ 128 point something. Thaa ici ũngĩmĩrora kĩroko rĩ, nĩ ĩringire 129. Dollar ĩrambatĩra, ciringi ĩgeka atĩa? Yagũithia. Ĩreka atĩa? Ĩracoka ĩka affect kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũrathiĩ nginya kũgũra kũrĩa nduka-inĩ, matumbĩ ũragũra, tondũ at the end of the day ũragũra irio ici. Irio ici, most of the, ona akorwo tũthondekaga imwe gũkũ, ciumaga na kũrĩa nja. Ciauma na kũrĩa, ũrĩa cirauma rĩ, cika affect kĩndũ kĩrĩa ũreka atĩa? Ũragũra. Fertilizer, fertilizer yũkaga na meri. Fertilizer yanjia kũ affectwo rĩ, mũndũ ũrĩ kũrĩa rĩ, mũrĩmi arĩgũraga fertilizer yake kĩ goro. Na nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩgeretie mũno gwĩkĩrĩra maũndũ hihi ma Ũrĩmi. subsidy, no at the end of the day fertilizer ĩyo yathiĩ goro rĩ, tondũ no mwaka ĩra affectwo nĩ maũndũ marĩa tũtangĩhota gũ control, yanjia kũ affectwo nĩ maũndũ macio rĩ, ĩkanjia kũ affect mũrĩmi ũrĩ kũrĩa kĩ kũrĩa macinani. Koguo na at the end of the day kũ affect nginya ndawa thibitarĩ. Pharmaceuticals. Pharmaceuticals. Pharmaceuticals, wagũraga harĩa, ũgathiĩ harĩa ũkagũra ndawa rĩ, and the end of the day kana ũgathiĩ thibitarĩ ũkonjia kwĩrwo ndawa icio citirĩ kuo. Waigua, ũgathiĩ thibitarĩ ũkerwo gũtirĩ na ndawa icio, kana ndawa icio cigoka thutha wa mweri 1. What happens? Andũ aitũ nĩ makwanjia gwĩka atĩa? Nginya health nĩ kwanjia gwĩka atĩa? Gũthiĩ na thĩ, kana cianjie nginya kũgĩa goro. Wagũraga ndawa ciringi 500 rĩ, ũkerwo ndawa ĩno no ũgũrire na ciringi 700. Koguo nĩ kanyamũ ga kũ affect everything tũreka gũkũ. Ĩĩ, tondũ heavily ta bũrũri twĩ heavy importers. Ithuĩ tũrĩ agũri a kuma Tũrĩ nja wa agũri. bũrũri. Tũgũraga kuma rĩu na ĩĩ, nĩ kũgũra tũgũraga. Na nĩ wagweta ũhoro wa kũgũra, we are net importers. We are net Na nĩ importers. ũkũririkana he kahinda tũrarĩ ona thĩna wa dollar, nginya ĩkambata mũno ĩgakinya 160 something, almost 167, na ĩka affect ũhoti witũ wa kũrehe indo kuma nja. Na president nĩ akoretwo akiuga rĩu ihinda rĩrĩ twĩna kĩndũ mĩeri 7 ya dollar iria tũigĩire, tũngĩhota kũgũra indo tũtekũbatara ũteithio wa naihenya. Ũririkana nĩyo yatũtwarĩte kwa G2G ĩrĩa ya maguta na kĩrĩa bũrũri kũrĩa wa kĩrĩa Qatar. Harĩa tũrĩ rĩu rĩ, kĩũndũ gĩkĩ kuga twĩna mũthithũ tũreciragia no tũtware mĩeri 7, rĩu nĩ watwĩra ndora ĩno no ĩcoke harĩa ĩrarĩ. What do we do now? Ũrĩa tũbataire twĩke rĩ, one rĩ, tũtirauga at the end of the day ĩngĩgakinya harĩa ĩrarĩ rĩ, of course nĩ ĩgũikaikara, no for sure nĩ ĩkwanjia kwambatĩra iga igũrũ kidogo. No ũrĩa rĩu tũgĩka ta bũrũri rĩ, nĩ twanjie kũmenya maũndũ marĩa twĩ namo twĩnyitĩire, hinya witũ ta bũrũri harĩa ũrĩ. One, hinya witũ no twĩke kĩndũ gĩtagwo, twanjie gwĩka maũndũ maya nginya maretwo domestic tourism, atĩ handũ kũrĩhia andũ aitũ mũno magathiĩ kũrĩa Masai Mara makarĩha mbia nyingĩ rĩ, nĩ twanjia gũcigũithia, tũ encourage andũ aitũ gũthiĩ kũrĩa, tondũ ti mũndũ ũraingĩra ndege gwĩka atĩa? Gũthiĩ kuo. Gũka gũkũ, tondũ at the end of the day mũthũngũ kuma kũrĩa na nja anjie gũka gũkũ rĩ, ũmenye ndege ĩhũthagĩra kĩ? Maguta. Koguo maguta, okorwo tigiti ũcio ũrarĩhaga 100,000, ta kwĩna mũrata wakwa ũrathiĩ US, ĩ, mũndũ ũcio rĩu tigiti already wa ndege nĩ aranjĩrire already nĩ ũrahaicire na almost kĩndũ 30,000, na nĩ mũkwanjia ku affect. Rĩu mũndũ wothe ũrabanga thabarĩ ya gũka gũkũ ndangĩhota gwĩka ũguo, nĩwona? Koguo no mũhaka tũrore maũndũ marĩa Ngai atũhete na maũndũ marĩa tũrahota gwĩka ta bũrũri rĩ, harĩa hinya witũ ũrĩ rĩ, twanjie kũmekĩrĩra hinya. One, nĩ ndĩrauga maũndũ ma local tourism. Local tourism nĩ kuga atĩ, ũguo ndatarĩria, andũ arĩa Ithuĩ ta andũ a Kenya rĩ, no tũhote gũcera bũrũri ũyũ witũ na tũkarĩha nĩgetha mbia cianjie gũ circulate. Cithiũrũrũkane gũkũ. Nĩgetha mũndũ ũraruta wĩra kũrĩa Masai Mara ũgetwo wĩra wa kũrĩa rĩ, ndakũruzi wĩra wake. Nĩwanyita? Wĩta ũrĩ kũrĩa ndakũruzi wĩra wake tondũ tũrahota kũmwĩka atĩa? Kũmũrora. Number two, heavy spending ya maũndũ maya maingĩ ma a lot of heavy infrastructure matarĩ na woneku wa thaa ici rĩ, no mũhaka twanjie kũgũithia, tondũ macio no mũhaka nĩgetha tũhote gwĩka atĩa? Gũ subsidize na kũhota kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ thĩ, tũhote kũmenya atĩ at the end of the day, mũndũ wothe ũraruta biacara ya mahiũ, mũndũ wothe at the end of the day, nginya mũrĩmi rĩ, nĩ tũrahota kũmũteithĩrĩria atĩ fertilizer ĩyo ndĩgathiĩ igũrũ mũno akĩhota kũmĩgũra, nĩgetha mbia icio tũhote gũcitwara nginya mwena wa kĩ wa subsidy. Koguo nĩ maũndũ marĩa in general tũngĩhota kũmeka thaa ici. Marĩa matarĩ ma bata ma hi na hi. Ĩĩ, nĩ tũgerie kũgũitha gũithia. Onawe gwaku, brother rĩ, ũngĩkorwo wĩra nĩ wagũithio mũcara kidogo rĩ, nĩ wanjagia kũrora maũndũ marĩa ũngĩka atĩa, ũngĩanjia kũamen. Okorwo nĩ mũrathiaga Sunday handũ na family, mũkarĩa chips na waru na sausage na indo icio ciothe rĩ, mũndũ nĩ ahotaga gwĩka atĩa? Ũkanjia kwanjia gwĩka budgeting yaku, ũkanjia kũmagũithia. Na ti kuga rũciũ nĩ rũgoka wega, tondũ at the end of the day rĩ, at the end of the day, nginya mũndũ nginya ũranjia biacara yake rĩ, augaga kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Nĩ akuga rũciũ nĩ gũgeka atĩa? Nĩ gũkagĩra. Koguo tũkamenya no mũhaka tũkamenya tũthiĩ twĩnyitĩtie mũkanda ta bũrũri, ta economy, na nginya ta mũndũ arĩ kĩũmbe, yes. Tũkĩambĩrĩria he andũ gwetire ũrĩa data ĩra-affectirwo thutha wa servers kũgũrwo kũrĩa mabũrũri-inĩ maya marahũrwo, Oman na Bahrain. Na Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩ position ta centers cia mawĩra maya ma BPO, business processing, kĩrĩa mabũrũri mena nja andũ mararutĩra mawĩra gũkũ, no tũrirayaga na network na internet. Rĩu no uga ĩno nĩ ĩra-affectwo? Rĩu rĩ, nĩ kwanjia one, kĩndũ gĩgũthiĩ rĩ, nĩ atĩ internet rĩ, one, nĩ kwanjia nginya kwambatĩra. Okorwo ũragũraga ciringi cigana ũna, nĩ kwanjia kwambatĩra. That is obvious, tondũ at the end of the day, of course, twĩna human resource na matwendete, tondũ gũkũ twĩna human resource thomu. Koguo iria maũndũ maya nginya meragwo ona to data center, calling centers nyingĩ cia bũrũri, mabũrũri matiganu marĩ gũkũ, no at the end of the day maratũmĩra kĩ? Maratũmĩra ũũ twĩtaga mtandao. Na mtandao wanjia ku affectwo rĩ, tondũ tũtirĩ na data centers nyingĩ ciranyitĩrĩra rĩ, nĩ tũkwanjia gwĩka atĩa? Goro, thogora ũcio nĩ ũkwanjia kwambatĩra. Ta rĩu nĩ ngũgwetete harĩa mbere atĩ data center ciĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo UAE cia Amazon nĩ cirambĩte cikaringwo, ciĩ kũrĩa UAE, kũndũ kũrĩa Dubai na kũndũ gwĩtagwo Bahrain. Cost ya ũhoro ũcio, mũndũ wothe ũraruta wĩra wa nenda-inĩ, nĩ ĩramũ affect tondũ wageria gũkanyakanya rĩ, kĩndũ na ihenya gĩtireka atĩ gĩtiracoka na ihenya, no nĩ njũĩ nĩ marageria nginya kũ restore. So one of the things tũngĩanjia kuga, tũkĩanjia gwĩciria solutions citũ rĩ, nĩ tũgerie nginya kwarĩrĩria maũndũ maya, tũkorwo tũgĩthondeka data centers citũ. Na Ngai nĩ atũhete bũrũri mũthaka. Na wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, data centers ici ciĩtagwo data centers rĩ, nĩ kũrĩa information igagwo, ĩkaigwo kũrĩa tugaga Nĩ ĩkaigwo. thitoo. Nĩ thitoo ya information. No uge ĩtagwo cloud kana rĩera-inĩ. Wanyita atĩ information yaku rĩ, ndĩkoragwo igĩtwo kũrĩ harĩa igagwo, kũrĩ thitoo ĩrĩa igagwo, no nĩgetha no twĩthondekere thitoo icio. Thitoo icio to mũhaka cikorwo ciĩna kũrĩa cirĩ. One, twĩna Konza, na Konza rĩ, city no ĩngĩheo mahinya no hote gũkinyia nginya capacity ya gũkorwo no ĩkorwo ĩrĩ a very rich thitoo ya data. Wa kerĩ rĩ, ta gũkũ mwena gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ rĩ, nĩ tũrathimĩtwo. Data center ciendaga kũndũ kwĩna heho, tondũ tondũ citigũtũmĩra energy nyingĩ ya gwĩka atĩa? Kũhoria kana gũ cool systems icio. Koguo ũrona kũndũ ta Limuru, Limuru no gũthondekwo data centers njega mũno tondũ kwĩna heho. Thiĩ kũrĩa Othaya, for example, thiĩ iria cia ihũrĩrio, sorry, Ihũrũrũ. Ihũrũrũ. Ihũrũrũ, Ihũrũrũ nakuo no gũkorwo nginya kwĩna data center njega mũno tondũ nĩ ciĩkĩte atĩa. Mwena nginya wa na gũkũ Kericho, Kericho nakuo nĩ kũndũ gũkoragwo nginya na heho njega mũno. Koguo no tũhote kwanjia gwĩthondekera data centers citũ, na hau nĩ tũkwanjia kwaria maũndũ marĩa mangĩhota gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ witũ tũgĩthiĩ na mbere. Koguo that is one of the things. Maũndũ mangĩ rĩ, affect ĩngĩ ĩgũka rĩ, and with of course tũkĩheana solution yamo rĩ, nĩ atĩ Kũrĩ gĩtĩ gĩtagwo cyber security, wĩgitĩri, gwĩ protect na maũndũ ma nenda-inĩ. Andũ arĩa makoragwo na ujuzi mũno wa ũhoro ũcio wa kwĩgitĩra rĩ, maumaga Iran na maumaga Israel. Wanyita? Na acio nĩo tũtegemeaga mũno maũndũ maya metagwo cyber security. Mangĩanjia kũ affectwo rĩ, matikwanjia gũtũhe that much attention, matigwĩtwĩciria mũno, tondũ nĩ mareka atĩa? Nĩ mararora maũndũ mao mũno. Koguo solution yao nĩ kĩ? Tondũ na haro ĩno ĩrarwo nginya cyber warfare. Nĩ kĩrĩ cyber warfare. Nĩ cyber warfare at the end of the day. Koguo nĩ mekwamba gũtũtiganĩria. Nĩ mako no mangĩke onayo rĩ, akĩrĩ rĩu ka mwene nĩ makwanjia gũtũtigania, kuga atĩrĩ, reke twambe tũrore maũndũ marĩa mareka atĩa, maratũrora. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, nĩ ĩbataire invest mũno, na nginya andũ ta Safaricom na andũ arĩa nginya marĩ rĩu raini ĩno ma invest mũno, na atĩ ciana citũ rĩ na andũ aitũ rĩ mahote gũkorwo magĩthoma maũndũ macio ma maũndũ ma data. Wanyita? Ndanyita. Na niĩ no nyende kũ encourage mũndũ wothe rĩu ũrathoma thaa ici, angĩhota nĩ aingĩre raini ya IT, raini ya tech. Nĩ wanyita? Tondũ nĩ akũhota gwĩthondekera gĩ platform, no ethondekere Facebook ĩgoka thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩgũka, nĩ agwĩthondekera nyamũ ĩyo ya cyber security kwĩgitĩra, na agacoka nginya kwendio. Ũcio nĩguo maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩteithia ta bũrũri tũkĩrora harĩa mbere. Ũraria wega mũno. Bwana wa Mbugu. No nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana he university ĩthomithanagia maũndũ ma IT, ĩrĩga kũhakwo ĩĩ ĩĩ na ĩkarema gũcokeka. Thirikari mĩtambo yao nĩ ĩhakĩtwo maita maigana ũna. Na tũraria ũhoro wa services, maũndũ manini, ti atĩ nĩ mũndũ ũrahaki eke kĩũndũ kĩnene. We can say acio nĩ ethical hackers, na kũu marageria hihi system citũ ihana atĩa. So a serious hack na nĩ ciana ĩyo ekira kĩndũ gũkũ. Ngwĩciria harĩa tũrĩ tũgeretie mũno ta bũrũri, ũgĩkorwo compare na Africa rĩ, tũtirĩ nduma-inĩ mũno. Twĩragwo tũrĩ kĩndũ gĩtagwo early adopters. Early adopters nĩ kuga atĩrĩrĩ, technology yothe ĩngĩreleaswo rĩ, Kenya makoragwo marĩ andũ a mbere kũmĩhũthĩra, na nĩ makenagio nĩ ũhoro ũcio mũno wa kũhũthĩra thimũ to mũrika mwici, nginya smartphone ĩgĩũka. Koguo nĩ tũkoragwo na curiosity ya ũndũ mwerũ mũno ta bũrũri, noguo nĩguo ũrĩ DNA. Na ngĩcoka nĩgetha njokie kĩũria gĩaku rĩ, tũgacokeria ngatho Moi wa Kibaki, tondũ Moi wa Kibaki nĩwe watũreheire internet rĩrĩa amĩĩkĩrire kũrĩa Indian Ocean mĩaka rĩrĩa aingĩrire, na amĩrehe nĩyo yacokire nginya ĩgũtũma twĩke atĩa, andũ nginya rĩu a M-Pesa, a Safaricom, na nje nginya andũ makĩanjia kũgũra thimũ, tondũ communication itũ nĩ yathire igũrũ mũno. Ona hĩndĩ yothe mũthũngũ agĩũka gũkũ rĩa mbere rĩ, nĩ amakaga mũno atĩ wathiĩ mũkawa rĩ, ũrerwo scan menu, akarigwo atĩrĩrĩ, mũrauga atĩa atĩ ũramwĩra na thimũ arascan na Mũrĩka menu. Haha wone kĩrĩa ũkwenda. So nĩ kuga atĩrĩ, already twĩna hinya ũcio wa curiosity, na ti kuga atĩ at the end of the day tũrĩ 100% atĩ tũti ũguo ũrauga tũtingĩhakwo nĩ andũ. Maũndũ nĩ na hackers marĩ kuo, no na hackers ona gũkũ tũkĩrĩ na hackers aingĩ mũno. Andũ acio marahaki, handũ wa kũmoya maikie thero rĩ, kana kũmanya ndũmoe mere atĩrĩrĩ, rĩu tondũ wĩna ũjuzi ũyũ, Ngai nĩ akũhete ũgĩ ũyũ wa gwĩka maũndũ maya rĩ, kaĩ mũtangĩonia andũ aitũ ũrĩa tũkũhota gwĩka atĩa maũndũ ta maya? Koguo no mũhaka twĩcirie ti mũndũ wothe ũratuĩka atĩ nĩ haka mũndũ ũcio, tondũ nĩ akũmenyeka rĩ, ndũkamuoe ũmũtware kũrĩa kamĩtĩ, aca. Nĩ hakiri woha. Ĩĩ, ambe nĩ woya hakiri, muoe ũmwĩre atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ mweka ũguo tũngĩka atĩa? Ĩĩ, ngwĩciria ũguo nĩguo tũbataire twambe twĩcirie in terms of gwĩciria maũndũ long term, na tũngĩanjia kũrora maũndũ ũguo rĩ, nĩko tũkwanjia kũmaona na njĩra ĩngĩtũtwara mbere ta bũrũri. Yes. As a ta mũndũ wĩ industry-inĩ ĩno ya information technology na digital spaces, nĩ ũkuona ta twĩna capacity ya kũharĩrĩria arutwo makinyanĩrie ikĩro icio cia andũ acio a mabũrũri ma US, bũrũri wa Israel, Iran, Taiwan, mabũrũri marĩa rĩu me mbere mũno ũhoro wa kũhĩmbĩria technology iria iroka na gũthundũra maũndũ? Oh yes. Oh yes, my brother. Ũmenye wa mbere twĩtagwo Silicon Savannah. Of Kũrĩ- Africa. Ĩĩ, kũrĩ Kũrĩa US nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Silicon Valley. Nĩkuo maũndũ mothe ma IT, andũ arĩa mathondekaga Facebook, arĩa manjirie maũndũ macio mothe rĩ, nĩkuo maikara, nginya WhatsApp nĩkuo manjirie, magaikara na mageka. Andũ ta Bill Gates nĩkuo manjirie. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Silicon Savannah, wanyita? Tondũ maugaga harĩ Africa rĩ, nĩ ithuĩ twĩkĩte atĩa, tũtongoretie. Last year nĩ kwarĩ nginya na study yekĩtwo, nĩ wonire atĩ nĩ ithuĩ tũrahũthĩra Chat GPT mũno harĩ mabũrũri mothe ma thĩ, nginya gũkĩra nginya America. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, already andũ aitũ rĩ, nĩ acanũku mũno, na tũngĩhota gũkorwo tũroerera nginya rĩu tũkanjia kuga atĩrĩrĩ, ta Ministry of IT yuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo capacity development, twanjie gũthomithia andũ aitũ maũndũ mega, na twanjie to ũguo, tũkanjia kũmoya gũkũ, tũkamahe scholarship, magathiĩ rũraya, magathiĩ kũrĩa Silicon Valley, kũrĩa rũraya, magathiĩ magathoma ũrĩa andũ marathiĩ gwĩka na ũrĩa mekagwo, makarehe ũgĩ ũcio gũkũ, na ũgĩ ũcio warehwo gũkũ rĩ, ũgaikara gũkũ na andũ magathiĩ mathomithĩtio. Ũguo noguo tũngĩhota gwĩka atĩa, gũtwarithia na mbere. Koguo twĩna ũgĩ ũcio, at the end of the day no kwanjĩrĩrio, no kũheo kahinya na tũmenye gwĩka atĩrĩrĩ, kũ prioritize. Ũrĩa njugire atĩrĩrĩ, wĩna maũndũ maku ma nyũmba rĩ, kũrĩ maũndũ marĩa ũprioritizaga. Ta rĩu ndũngĩanjia kuga atĩ nĩ ũrenda kũgũra ngari njerũ kana ngari ĩngĩ kuongerera, na nĩ ũramenya atĩ rent ya rũciũ ndũĩ nĩ kwĩ kauma, wanyita? Mũnyuĩre wa ngari ĩno. Mũnyuĩre wa ngari ĩno, we nĩ no ndũrarigwo kũmenya ũrĩa, ndũramenya ũrĩa maũndũ rũciũ rwaku ũrĩa rũhana, kana o harĩa ũkarĩha rent yaku rũciũ rũngĩ, nĩwanyita? Ĩ tũgũikaraga tũkiugaga, at the end of the day tũralive na tũkĩmenyaga rũciũ no rwega, no mũhaka tũkageria gwĩbanga. Na nĩkĩo ndĩrageria kũ insist atĩrĩrĩ, nĩgetha twĩgitĩre nginya ta bũrũri tũgĩthiĩ na mbere rĩ, ndiaria ũrĩa data ĩratũ affect, ũrĩa technology kwanjia kũ affect nginya mbara ici, nĩ ũndũ wa mbara ĩno ũrĩa ĩrahũrwo, no twanjie nginya gwĩka atĩ twĩna capacity na twĩna mbia cia gwĩka ũguo, no tũhote gwĩka maũndũ macio. Na nĩ tũgeretie nginya kũ digitize maũndũ. Ta rĩu thaa ici eke ngũrie atĩrĩrĩ, ona thaa ici ũkĩrĩha SHA yaku rĩ, kana ona ũkĩrĩha ũkĩenda service yothe ya eCitizen rĩ, ona mũndũ wa mĩaka 80 kana 90 rĩ, ndarathiĩ mtandao akaingĩra eCitizen? Nĩguo areka. eCitizen is a digital platform. Wanyita? Nĩyo ĩrarani bũrũri ũyũ wothe. M-Pesa na iria ingĩ nginya cia Airtel rĩ, nĩ digital platform. Koguo nĩ kuonania at the end of the day ta bũrũri rĩ, ũguo nĩ ũndũ ũtuĩkĩte ũrĩa mũthũngũ augaga a way of life. Nĩ ũndũ twĩkaga, nĩ behavior itũ. Koguo no nyende kwĩra atĩrĩrĩ, ona thirikari ĩkarora behavior ĩrĩa ĩna andũ aitũ, behavior ĩrĩa ĩkagwo nĩ ĩna andũ aitũ gũkũ ũguo naturally nĩyo twĩnayo, makanjia gũ structure na gwĩka maũndũ around that behavior, ta ũrĩa tũtũmagĩra WhatsApp. Ta rĩu tawe kuma ũkĩrire rĩ, wambire warora WhatsApp message ciaku ũrĩa cihana. Koguo nĩ kuonania tũngĩanjia nginya gwĩka maũndũ marĩ within behavior tũratũmĩra nene ya maũndũ maya ma technology ta bũrũri rĩ, nĩ tũkũhota tũgĩthiĩ na mbere mũno. Ta rĩu kũrĩa nĩ ngoragwo ndĩ chairman ona ta Nyĩrĩ kũrĩa wa sacco ĩtagwo Smart Sacco, for example. Rĩu ta sacco ĩyo rĩ, no nyende tũkorwo nginya tũgĩciria tũgĩthiĩ na mbere tũkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũngĩhota nginya gwĩka digitization. Na nĩ njona county nĩ cirageria nginya gũkinyĩra hau ũguo, no bado tũtikinyĩte hau. No mwaka tũkorwo tũgĩthiĩ nginya na mbere na gwĩka nginya maũndũ rĩu ta macio, yes. Hau kabere nĩ ũkũgwetete ũhoro twĩna rĩera rĩega mũno rĩa gũthondeka data center ici, atĩ thĩinĩ wa thĩ handũ ha tũkorwo tũthiaga gwetha kũngĩ gwa kũiga, ona tũrĩ na rĩera rĩngĩgucĩrĩria andũ a mabũrũri mangĩ moke make data center icio ciao, tondũ na Amazon nĩ kambuni ya kũrĩa America, na rĩu ĩthiĩte Middle East gwaka kĩrĩa ciayo kuo. Nĩkĩ kĩrabatarania nĩguo tũkinye hau? Na fiber ĩrĩa twĩ nayo rĩ, nĩ enough kũrehe data kana gũ communicate na thĩ yothe, ũndũ tũngĩhota kũgucĩrĩria aigithia moke nginya sector-inĩ ta ĩyo? Ngwĩciria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. One, I want to be confident na nĩ ngũcokera rĩngĩ, twĩna capacity ĩyo na twĩna capacity bado ya kũgucia investors. Ta rĩu nĩ ũronire ta rĩu rĩ, UNEP ĩtũire gũkũ nĩkĩ? UNEP ĩtarĩ yarutwo gũkũ. Nĩ kũrĩ mũthũngũ kaũndũ karĩa aroraga akona bũrũri ũyũ rĩ, wĩna kaũndũ kao ka mwanya. Nĩ mũraiguire nginya ũhoro ũyũ wa UN makiuga wabici cia UN iria cirĩ New York. Yes. Nĩ cireka atĩa? Nĩ ikũrehwo Nĩ haha. ikũrehwo gũkũ. Kũrĩ kaũndũ mũthũngũ areka atĩa? Arona. No na magĩũkaga gũkũ gwĩka maũndũ maya, nĩ tũmere atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ mũroka gwĩka maũndũ maya rĩ, mũkamenya no mũhaka mũ invest, ti na mũndũ individual, no mũka invest harĩ kĩndũ kĩngĩ, ũndũ ũngĩthiĩ harĩ kĩgĩna-inĩ kĩa bũrũri, ĩ harĩ kĩrĩa gĩtaga GDP kĩngĩhota gũtũtwara mbere. Na makĩria no to mũhaka nginya twanjie na data centers nene, no twanjie na kĩndũ gĩtagwo edge data centers. Edge data centers nĩ cia kũhandle data nini ta ya thimũ, icio ciĩtagwo edge data centers, na icio no twanjie nacio na njĩra na twanjie nacio immediately. Wa kerĩ rĩ, kũrĩ nyamũ ciĩtagwo semiconductor, na Israel nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mbere mũno na maũndũ ta macio. Koguo no twanjie kuuga atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ ona gũkũ one two nginya twĩna iganda cia semiconductor. Kenya? Ĩĩ, nĩ tũkoragwo nacio. One two nĩ tũrĩ na iganda icio, no mũhaka tũthiĩ twĩkĩte atĩa. Semiconductor nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kanyamũ gathondekagwo kahotaga gũpawa kana kũhe hinya indo ici cirahũthĩrwo nĩ electronics ka technology. Kanyamũ kau rĩ, no kahote gũpawa thimũ yaku, no kahote gũpawa computer yaku, kũmĩhe hinya na kũmĩakania. Tũnyamũ tũu rĩ, tũthondekagĩrwo kũndũ na kũndũ. Tũngĩhota rĩu kuoya kanyamũ ta kau rĩ, gakwo rĩ na gathondekwo rĩ, no tũhote gwĩka atĩa? Gwĩtwara mbere. Koguo at the end of the day, na wanjũria nginya ũhoro wa fiber. Course fiber rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩiganaga. Ona mabũrũri marĩa menayo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ maiganaga, no mũhaka tũhote gũkorwo tũgĩka atĩa? Tũgĩtwara na mbere. For me, ona ingĩciria, my dream for bũrũri ũyũ nĩ atĩ no ũkorwo ũrĩa leading technological giant, not only harĩ Africa but harĩ thĩ yothe, na no tũhote nginya gũkinya hau, tondũ Ngai nĩ atũhete, ndakwĩra nĩ tũhetwo climate njega, na to nginya climate atĩa nginya gwaka maũndũ ma data center, nĩ tũhetwo nginya maũndũ ma geothermal, nĩ tũhetwo rũhuho rwa na gũkũ Turkana rũkaga rũhuhĩte, twĩna maũndũ macio mothe. Koguo nĩ kuonania atĩ ona handũ nginya wa kũ rely just on oil na maguta, no twanjie gwĩkĩrĩra hinya maũndũ ma geothermal, wanyita, ĩma na gũkũ Rift Valley, kana maũndũ ma solar, kana maũndũ ma wind energy, twanjie kũmekĩrĩra, tũkamenya atĩ maũndũ macio rĩ, no mahote gũ contribute harĩ national grid ya maũndũ maya maitũ ma energy, nĩgetha tũkahota gũkorwo tũkĩ rely on harĩ maũndũ marĩa mothe tũranjia gwĩka. Na hau wagweta maguta, wandirikania atĩ nĩ twĩrĩga kũ securitize fuel levy, mbeca iria tugaga tũrogotaga maguta-inĩ cia fuel levy. Na hihi maguta maya mangĩkinya shortage yambie gũtũgũtha na mathogora mambie kwambatĩra, hihi mũkenya arĩ na leg room kana thirikari ĩrĩ na leg room ya kũgeria gũthaitĩra mũkenya? Rĩu no twĩkire kaũndũ karĩa getagwo ga gũ-caution, karĩa getagwo subsidy, nĩgetha ĩkanyitĩrĩra. Ona rĩu nĩ thirikari nĩ ĩkoragwo na subsidy ya maguta, tondũ ũmenye ithuĩ gũtirĩ maguta twĩrehagĩra, mothe maumaga na nja, marĩ ma petrol kana nginya marĩ ma diesel. Number two rĩ, koguo no mũhaka thirikari ĩgerie mũno kũingĩrĩra harĩa ĩkũhota gwĩka atĩa? Gũteithĩrĩria hau. Wa kerĩ rĩ, no mũhaka tũgerie, sorry to say this, ona tũkĩroraga maũndũ maya ma gũkorwo ma climate, ndauga maũndũ ma geothermal, ma power ta ya wind power, ĩ rũhuho, kana ma solar rĩ, diesel rĩ, ndĩrĩ goro mũno, wanyita? Koguo ma generator nginya marĩa marapawa iganda rĩ, nĩ mabataire gũkorwo kĩ one technology gũkorwo nginya ĩkĩoya rĩu maũndũ maya nginya ma diesel, tondũ diesel ndĩrĩ goro kĩ ta petrol. Ta petrol. Koguo kau nĩ kaũndũ mũno tũngĩanjia gwĩciria, as much as nĩ tũranjia gwĩciria maũndũ maya ma maũndũ ma geothermal, maũndũ ma wind energy na maũndũ nginya ma solar power. Koguo ngĩgũcokeria rĩ, no mũhaka tũgerie mũno ũrĩa tũngĩhota gwĩka atĩa? Gũ-cushion Gũ-cushion. maũndũ macio. Ĩĩ, no ũrĩa tũra cushion fertilizer, no mũhaka tũgerie gũ cushion kĩrĩa. Na nĩ njũĩ thikũ ici ciothe, thikũ ici cikoretwo ciĩho, nĩ njũĩ andũ arĩa makoragwo nginya ma economic experts, nginya a bũrũri, nginya arĩa mataraga nginya ta president, nĩ njũĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo rĩu makĩrora ũrĩa bũrũri ũngĩhota nginya kũ balance, tondũ tũra affectwo nĩ kĩndũ tũtereheire, kĩndũ gĩtagwo imported inflation. Imported inflation nĩ kuga atĩ thogora wa indo iria tũrarehe rĩ, ciĩna goro. Na ciringi itũ ndĩrahota kũgũra, koguo no mũhaka yanjie kũrehe indo, ĩkanjia kũrehe indo icio cirĩ goro nĩgetha ĩhote kĩ kũ balance. Rĩu ũhoro ũcio ũgatũkora na indo cikanjia gũkorwo nginya rĩu ciĩna goro. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na opportunity. Yes, that's true. Nĩ mĩeke ĩrĩkũ hihi tũngĩoya kumana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere? One of the opportunities rĩ, nĩ ndigũcokera hau ndaria ũhoro wa geothermal na maũndũ ta macio ma solar. No mũhaka nĩ tweragwo nĩ njũĩ na gũkũ ngamia moja, twanaigua maũndũ macio. Na gũkũ Turukana. Na gũkũ Turukana. Twanjie kũrora maũndũ ta macio, twanjie kũrora ũrĩa tũngĩhota kũmekĩra na ũrĩa tũngĩhota kũma expand, tũhote kuona kaũndũ karĩa tũngĩgucĩria ta bũrũri. Ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ gũ strengthen reserve citũ cia maguta, atĩ maguta ona marĩa mokaga rĩ, to mwaka mothe magatũmĩrwo na mweri ũmwe kana mĩeri 2, nĩ twanjie kũmanyitĩrĩra. Nĩwanyita? Tondũ nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ ũndũ wa rũciũ rũrũ. Tondũ ũngĩrora na ũrĩa tũheanaga thogora wa maguta rĩ, tugaga marakinyire. Koguo tũtininaga maguta mweri mweri ũmwe, no nginya tũkorwo ũgĩthira twĩna mangĩ maroka. No mũhaka, na to mweri ũmwe, nginya ũkeigĩra mĩeri 2 kana nginya 3 kana 4, nĩgetha bũrũri mĩeri ĩyo tũgakĩhope maũndũ maya marathiĩ na globally rĩ, nĩ magũkorwo mathiĩ thĩ. Ũndũ ũngĩ rĩ, no mũhaka twĩke kĩndũ gĩtagwo local manufacturing, tũmĩ promote, na tũmĩ promote at a very intentional level, to kaũndũ karĩa karetwo ka handout, to kũmenya atĩ mũndũ nĩ wamũhe ũmũthĩ na rũciũ ndoĩ nĩ atĩa ũgwĩka, no tũkanjia kuga atĩ nĩ tũkwanjia kũhanda iganda kũndũ na kũndũ. Wanyita? Okorwo nĩ kũrĩa Rift Valley, tũkamenya atĩrĩrĩ, Rift Valley nĩkĩ Ngai akoretwo amĩhete bũrũri ũcio, nĩkĩ tũngĩanjia kũu. Okorwo nĩ gũkũ gwitũ, gũkũ kwa nyũmba ya Mũmbi gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, tũkamenya nĩkĩ twĩ nakĩo na iganda cikanjia gũthondekwo ciĩna maũndũ ta macio. Nĩwanyita? Nĩyo nĩyo wĩtagwo tũkanjia kũrora manufacturing ĩ gũkũ na twanjie kũmĩhe hinya, nĩgetha twanjie gwĩka maũndũ mangĩhota gwĩka atĩa? Gũthiĩ nja. Gũthiĩ nja. Twanjia gwĩka ũguo, ĩtagwo rĩu tũkanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo Value addition. Ĩĩ, okorwo nĩ ũhoro wa agriculture, kirigaca gũkũ twĩna bũrũri mwega mũno, nginya ũngĩhota nginya gwĩkĩra nginya indo cia beef. Nĩwanyita? No wĩke nginya maũndũ maya metagwo ma silage na forage, ũgathondeka nyamũ njega atĩ nginya ng'ombe nyingĩ nĩcio gwĩka ũguo. Wa gatatũ rĩ, sorry, wa kana rĩ, tũrore nginya maũndũ, twanjie kũ invest ũrĩa ngugĩte harĩ gĩthomo kĩa maũndũ ma technology na makĩria nginya maũndũ ma cyber security. Twanjie gũthondeka institutions ta icio na gũthondeka, na ũngĩ nĩ kwanjia kũhe, kũgeria mũno kũheana marũni marathiĩ harĩ SME, to just an individual, but SME nĩ small medium enterprises, biacara ici nini rĩ, tũkanjia gũcihe hinya na tũkanjia nginya gũciĩkĩrĩra marũni. Na ũguo nĩguo rĩu bengi cibataire gũkorwo cigĩka, tondũ wa strengthen wĩra ũcio rĩ, wĩra ũcio nĩ ũgũcoka rũciũ rũngĩ nĩ ũgakorwo ũrĩ biacara ĩkũ expand na ĩgwĩka maũndũ mangĩ. Harĩ andũ a policy rĩ, no mũhaka tũgerie mũno gũ protect maũndũ ma foreign exchange, na maũndũ macio nĩ ndagweta ta maũndũ ma tourism, local tourism, tugerie mũno kũmĩ promote, atĩ nĩ tũgerie kũndũ, my brother, kũrĩa kwanyu kwĩna kĩrurumo, tũgerie kũ encourage, tũkoria atĩrĩrĩ, wa ũrĩ mũndũ waciarĩirwo Kenya rĩ, nĩkĩ ũtarĩ wathiĩ kũrĩa kĩrurumo? Nĩwanyita? Nĩkĩ ũtarĩ wathiĩ kuona Lake Ol Bosat? Nĩkĩ ũtarĩ wathiĩ kuona flamingo cia Kenya? Nacio entrance cia kũingĩra park ici rĩ, nĩ tũcigũithie, tũcigũithie wega biũ. Na ũndũ ũngĩ nĩ gũthondeka digital infrastructure. Nĩ ndaria ũhoro wa cyber security, but digital infrastructure nĩyo ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Tũthondeke maũndũ maya ndĩrauga ma data centers, tũhote kũmanyitia na kũmatwara na mbere, because twanjia gwĩka ũguo nĩ maũndũ mũno magũkorwo magĩka atĩa, magĩtũteithĩrĩria mũno. Na andũ arĩa marĩ biacara-inĩ onao rĩ, nĩ mahote gwĩ kĩndũ gĩtagwo ga preserve cash flow, ndũkanange mbia iria ciroka, tondũ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo cash flow na profit, no profit yumaga harĩ cash flow. Ndũkanjie kuga atĩ mbia iria ciothe ciroka biacara-inĩ yaku yothe nĩ profit, ti yothe nĩ baida. Nĩwanyita? Atĩ wagũra kĩndũ ciringi 100, wakĩendia 200 rĩ, ũkauga 200 macio mothe nĩ maku na macio nĩ baida yaku. Aca, nĩ tũhote kwanjia kũmenya kũmenyerera ciringi ĩyo nĩ ũndũ wa rũciũ. Koguo na mũno tũkorwo twĩ very efficient, tũkorwo tũkiuga nĩ tũrageria atĩ hĩndĩ ciothe no gwĩka maũndũ heavy on infrastructure, no nĩ tũhote kũrora maũndũ nginya mangĩhe andũ mawĩra. Thaa ici nĩ tũreka maũndũ ma housing, no wega, no wega, no nĩ twanjie nginya kũrora maũndũ mangĩ ta iganda kwanza, na iganda mũno cirahutia maũndũ ma technology, nĩ tũhote gũkorwo nginya tũkĩcirora mũno. Yes. Tũrĩ o hau, kũringana na mũndũ ũreyonera haro ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ, na to ĩno, nĩ ũkũringana na last year no kwarĩ na haro ya thikũ 12 gatagatĩ ka Iran na Israel. No na 20 kuma October 7 hĩndĩ ĩrĩa imaramari cia Hamas ciatharĩkĩire raia a Israel, nĩ tũkoretwo tũkĩona haro ĩrarũo atĩ bomu ĩraikĩrio Israel ĩgathiĩ ĩkagũtha nyũmba ĩrĩa ĩkwendagwo, precision attacks. Na ũndũ ũyũ ũraumana na ũhũthĩri wa artificial intelligence. Ta na nĩ wauga harĩa mbere atĩ Kenya tũkoragwo tũrĩ andũ a mbere kũhĩmbĩria tekinoronjĩ ĩrĩa ĩroka gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. No kũringana nawe rĩ, gũhĩmbĩria ũgĩ ũyũ wa kĩrĩu ũyũ rĩu ũkĩrĩte maya mangĩ marathiĩ rĩ, tũkinyĩte ha? Ngwĩciria nĩ kĩũria na nĩ ngoretwo nginya ngĩaria na andũ aingĩ mũno, ngamera atĩ no mũhaka tume kuma kũhĩmbĩria maũndũ maya kana kũ adopt maũndũ maya, tũthiĩ nginya kwanjia rĩu gũkorwo tũkĩ build kana tũgĩaka infrastructure ici. Na of course nĩho rĩu wanjagia kũrehe rĩu thirikari, ũkarehe investors na andũ ta acio. So that has to be very clear. Bũrũri ũyũ nĩgetha ũthiĩ harĩa tũrenda ũthiĩ rĩ, to mũhaka tũgakorwo tũrakenera kana kũhĩmbĩria, no mũhaka tũkorwo tũrĩ active players a gwaka infrastructure ici cia AI na gwaka nginya infrastructure ta ici maũndũ mothe maranjia gwĩka nginya ma data. Koguo rĩ, harĩa tũrĩ rĩ, no njuge tũrĩ almost, I'd say 15 10% there, but we have a long way to go. Na nĩkĩo ndĩrenda twanjie ta bũrũri, akorwo andũ a bũrũri arĩa makĩrĩ thirikari nĩ marathikĩrĩria, nĩ tũ prioritize maũndũ marĩa mangĩtwara bũrũri ũyũ na mbere. Na maũndũ macio mũno nĩ maũndũ ma ICT na nĩ maũndũ mũno ma technology. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nginya na andũ, nginya na different, nginya maũndũ maya ma creative economy, which is something that I'm very passionate about. Maũndũ ta macio ma creative economy rĩ, macio marĩ within digital highway, marĩ within maũndũ macio ma digitization. Koguo maũndũ macio, at the end of the day, our future relies on digital. Then ta rĩu mbara ĩyo, ta rĩu mũndũ ũrarigwo nĩ atĩa bomu ĩyo ĩrauma ĩkauma Israel ĩgathiĩ ĩkaringa handũ precisely, ĩratũmana kĩndũ gĩtagwo GPS. No ta ũrĩa nawe ũngĩgeria, ta rĩu no ta rĩu ũngĩkĩra map, ta rĩu ũngĩũka gũkũ rĩ, wabici rĩ, itoĩ kũrĩa wabici cia Kameme cirĩ rĩ, nĩ ngwĩkĩra kĩndũ kĩretwo, mũndũ augaga atĩrĩ, "Ĩkĩra Google." Wanyita? Mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ, "Ĩkĩra map." Ũrakĩũra nĩkĩ? Ndwĩkĩre map, ĩkĩra Google Map, nĩ gũgũtwara harĩa ĩrĩ. Koguo nacio rĩu cirahũthĩra Google Maps icio kana kĩndũ kĩretwo nginya GPS, ĩkamũrĩka nginya harĩa we Kĩmani ũrĩ, ĩkanjia yũka nginya ĩgakũringa harĩa ũrĩ. Na but at the end of the day, the war moving forward ndĩgakorwo ĩrĩ mbara ona arĩa maugaga ngatha andũ a ũndũ kana fourth world war, ndĩgakorwo ĩrĩ mbara ya haha. Arĩ gũthiĩ gũikara gĩthaka-inĩ. Aca, ti mbara ya gĩthaka-inĩ, ti mbara ta ũrĩa hihi twarũire ya Mau Mau, no nĩ kĩndũ kĩretwo digital warfare. Nĩ atĩ bũrũri ta bũrũri rĩ, twĩharĩirie atĩa gũkorwo nginya twĩna tekinoronjĩ njega ya gũkorwo nginya tũgĩthiĩ na mbere ĩyo ĩkũ affect maũndũ mothe marĩa twĩ namo, ĩ affect maũndũ ma thirikari, ĩ affect maũndũ ma biacara na nginya kana gaku karĩa nginya ũrathomithia. Koguo na njĩre nginya andũ aitũ harĩa hothe marĩ nĩ atĩ nginya ciana citũ ici cirakũra, o magĩthomaga CBC, nĩ tũma encourage mũno mathome nginya ũhoro wa technology. Mwana akwĩra nĩ araiguire hena kĩrathi kĩao cukuru nĩ marathoma ũhoro wa coding, mwĩre athiĩ. Okorwo ndagũkenio nĩkuo rĩ, nĩ agakwĩra. Nĩ tũreka maũndũ of course ma sports na maũndũ marĩa mothe marĩ. Twĩna ciana njũgĩ mũno bũrũri ũyũ, koguo nĩ twanjie kũmĩhĩmbĩria na kwanjia kũmatwara direction ĩyo na tũmanjie kũma encourage. Mwana wĩigua nĩ wakinya mĩaka 10 kana mĩaka 11, nĩ anjia gũkwĩra atĩrĩrĩ, "Baba kana mami rĩ, please, December rĩ, nĩ ndũkangũrĩre nguo, ngũrĩra computer." Tiga kwanjia kuona mwana ũyũ ũtarakwĩra kaũndũ gatarĩ kega. Nĩ ũrĩa rĩu njiaro ici rĩu harĩa rĩu hacirĩ na iria ciroka rĩ, maũndũ macio nĩmo marakorwo nginya makĩrora. Koguo nĩ ĩtagwo a whole generational shift. Twanjie gũcenjia maũndũ macio nginya harĩa tũngĩka atĩa, nginya makinyĩre nginya kana gaka nginya karakũra. Yes. Na watwĩra kũringana nawe muonere waku tũthiĩte mũno maũndũ ma adoption ya artificial intelligence twĩ 15%. Twĩ 15% adoption, adoption tũrĩ igũrũ. Adoption twĩ igũrũ. Adoption kana gũkenera kana kana gũkena twĩ igũrũ. Gũkenera na kana gũtũmĩra maũndũ macio rĩ, we are at almost, we are over 40%. Ĩkũrutithia wĩra. No kũrutithia wĩra kana gwaka indo icio rĩ, gwaka indo icio rĩu icio andũ mangĩkenera rĩ. Gũkenera indo icio cirathondekwo nĩ mũthũngũ cigoka rĩ, hau bado gũthondeka rĩ, tũrĩ below 10%, na nĩho ndĩrauga hau nĩho gap ĩrĩ. Hau nĩho tũbana tũbataire tũkorwo tũkĩrora ta thirikari o ũrĩa tũra strengthen ministry ici cia defense kana ministry ya internal security rĩ, nĩ tũ strengthen technology, tondũ technology no ĩkũhota gũthiĩ nginya ĩnyite maũndũ ma ngirigaca na ĩnyite maũndũ marĩa mothe ta ũrĩa twarora, ĩhote nginya kũrora nginya maũndũ ma tourism, ĩkũtũteithia ta bũrũri wothe nginya harĩa tũngĩhota nginya tũthiĩ, nĩgetha nginya ta bũrũri twanjie kuga tũra export technology, tũra export indo ici tũthondekete cia nenda, tũra ci export na nja, na nĩguo na ũguo nĩ tũkũhota gũtwara bũrũri witũ na mbere. Na ĩkorwo twĩ thutha ũguo rĩu, mabũrũri marĩa mangĩ namo nĩ mambĩtie, nĩ maumĩte rĩu AI, magakinya synthetic energy, intelligence, synthetic intelligence, na ithuĩ twerekeire Singapore, no tũgũkinya marĩa mangĩ magĩkinya? Rĩu rĩ, Singapore rĩ, Singapore, of course, technology. Gĩ technology rĩ, you see, at the end of the day, every country has to dream. O ta ũrĩa nawe nĩ ũrĩ na iroto ciaku ciaku na cia family yaku, no mwaka mwĩrore harĩa tũrarĩ. Moi wa Kibaki nĩ atũtigĩire nyamũ yetagwo vision, yarĩ njega ya 2030, noyo tũratũmĩra nginya thaa ici, wanyita? Ona ngĩrora tigia mĩaka 4. Ĩĩ, ona ngĩrora maũndũ marĩa mothe, ona maya tũrari nginya ma Singapore rĩ, mothe, no ngĩrora agenda ciothe nginya ciothe nginya harĩa cirĩ rĩ, ciararorio harĩ 2030. 2030. Koguo it is not wrong kuga atĩ twĩna kũrĩ harĩa tũrerotera ta bũrũri kana harĩa tũrathiĩ gwĩka ũguo na mbere. No nĩ kuonania atĩrĩrĩ, at the end of the day hena opportunities. Ndikuga nĩ tũgwĩte kĩgeranio, ndikuga 10% icio ndĩrauga nĩ kũgwa kĩgeranio, no nĩ kuonania hena opportunity njega ta bũrũri tũngĩhota kũmenya tũngĩthiĩ na mbere nacio. No kĩũria nĩ tũrakinya makinya marĩa magĩrĩire gũkinya hau tũrenda gũkinya? Nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũrore priorities citũ, nĩwanyita? Onokorwo nĩ tũreka maũndũ ma nyũmba na maũndũ maya mothe tũreka rĩ, well and good, but nĩ tũhote kuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ maya mangĩ tũrotwara harĩa mbere. Twaka nyũmba rĩ, nĩ twarĩkia na nĩ twaka ciothe iria tũraka rĩ, at the end of the day rĩ, nĩkĩ kana gakwa, nĩkĩ kairĩtu gakwa kangĩhota gũkenera mĩaka ĩgoka ĩrĩa ĩgũka, nĩwanyita? Ta rĩu rĩ, ũngĩra mwana waku atĩ nĩ ũrenda kũmũtigĩra, ndiũĩ ona mũndũ wothe wĩ below mĩaka 20, ũmwĩre rĩu rĩ, rĩu baba rĩ, ndĩrenda ndĩna kĩa ndĩnakĩo kũrĩa Corongi kana ndĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, kana ndĩrenda gũgũthondeka, ndĩna gacamba ndĩnakĩo kũrĩa Ng'arua rĩ, kana kũrĩa Laikipia rĩ, kana mwana ũcio mũrie atĩrĩrĩ, kana ngũgũrĩre kompiuta njega, mwana ũcio agũkwĩra atĩa? Computer. Anyita? Koguo tondũ warĩ at the end of the day rĩ, maũndũ macio twaga ũgĩ ũratũtwara harĩa mbere rĩ, they will be useless. Koguo no mũhaka tũkamenya kũbalance maũndũ. I think the word is kũbalance, tondũ bũrũri no mũhaka ũthiĩ na mbere, no mũhaka, of course, kwĩna infrastructure cirakwo, but at the end of the day no mũhaka tũ balance, tondũ tũgakorwo twĩ kĩndũ gĩtagwo tũgakorwo kĩndũ gĩtagwo very objective na kũmenya harĩa tũrahota tũgũthiĩ na mbere na maũndũ maya mothe, na tũgakorwo kĩndũ gĩothe tũgakĩbalance. Kũrĩ mũtongoria mũrata wakwa mũno ũnjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ tũgeka maũndũ mothe na moderation, ndũgeke maũndũ mothe atĩ rĩu nĩ ũguo wakinyĩra na ũkaweka mũno, tondũ kĩndũ gĩothe kĩingĩ nĩ kĩ? Nĩ kĩ thumu. Nĩ thumu, nĩwanyita? Koguo tũgeka ũguo, tũkeĩta kamũcemanio, tũgecokera, tũkoria makinya marĩa harĩa twehandĩire na harĩa tũrathiĩ rĩ, tũrakinyũkia, tondũ as a country ũndũ ũngĩ ũtũ-affectaga, na ndanakũgwetera ũguo nginya rĩrĩa rĩngĩ wanjĩtĩte haha, tũrĩega mũno na gũthondeka policy, ĩ kwandĩka maũndũ na maratathi. Tũrĩega mũno na kwandĩka na kũihũria maũndũ, tũkamaihũria ũguo, tũkamaihũria, tũkauga nyamũ ĩno nĩ agenda njega mũno na tũrĩega complete. No implementation kana gũ prioritize implementation na maũndũ marĩa ma bata, hau nĩho tũgũaga. Ta rĩu no imagine atĩ ta bũrũri hihi nginya ta Rwanda mokaga gwĩka benchmarking gũkũ, moka makoya benchmarking gũkũ, makarora ũrĩa tũreka, magatwara na kũrĩa. Ndĩra hĩndĩ ndĩracemanĩtie na mũrata wakwa ũrĩ Rwanda, aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩũĩ hospitality yaku kana tourism, Rwanda ndĩrĩ kĩndũ exportaga, ĩrageria gwĩthondeka kĩndũ kĩretwo hospitality na tourism, kana nginya gwĩka indo ta conferences, mĩcemanio mĩingĩ yothe ĩrenda thĩ yothe ĩgathiĩ kũu. Na nĩ bũrũri nginya ũtarĩ nginya nyamũ, ndũrĩ nginya mũrũthi, wanyita? No ũrĩa marona nĩ atĩrĩrĩ, mangĩhota ũrĩa mekaga rĩ, Andũ a tourism ciao rĩ, mathiaga magathomera ũtarii. Brother, no nyende ũthiĩ nginya kũruta O haha ũtarii. haitũ. Ĩ, maũndũ ma tourism rĩ, gũthiĩ na hospitality rĩ, nĩ mathomagĩra kũ? Ũngĩgũka gũkũ gũkũ ta utalii rĩ, ũgũkora andũ aingĩ nĩ a Rwanda. Mathiaga maga sponsor nĩ thirikari yao, magathoma, magathiĩ magatwara kĩ? Ũgĩ kwao. Tondũ hospitality yao ĩrĩ thĩ. Na nĩkĩo ũiguaga harĩ mabũrũri marĩa mothe ma Africa. Ũngĩaria na mũthũngũ wĩikarĩte gũkũ wiki igĩrĩ, akwĩraga atĩa? I love the Kenyan hospitality. Nĩguo akwĩraga na kĩmonimoni. Nĩwanyita? Akwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ndakenio mũno nĩ hospitality na ũrĩa mũratangĩra ageni anyu gũkũ. Kũu kaũndũ gaka karĩ DNA citũ gũkũ. Wanyita? Ũrĩa ũthiaga ũgatũnga mũndũ, wanyita? Ũka, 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 ũndũ ũhoro ũcio ũrĩ thĩ witũ, ũrĩ thĩinĩ witũ ta andũ a Kenya, na makĩria nginya gũkũ ta gũkũ bũrũri ũyũ wa Mũmbi. Koguo maũndũ macio rĩ, nĩ mathiaga magekwo atĩa? Andũ nĩ mamakenagĩra mũno. Ũngĩthiĩ Dubai, andũ arĩa marĩ mĩkawa, arĩa mararuta mĩkawa-inĩ ĩyo mũno rĩ, nginya front desk, mũndũ ũrĩa ũraingĩra agakwĩra hi how are you sir, yeah? Nĩ mũkenya. Wanyita? Kuo nĩ kuonania twĩna kaũndũ tũ exportaga, na mabũrũri maya maingĩ nĩ marakenio mũno makanjia kũ export, to gũthoma na ithuĩ, to andũ ao gũtũmwo gũkũ magathoma, no nĩ marahota nginya gũka gũtuoya, ĩ kuoya andũ magathiĩ makatwara na kũu ũguo. Na mathiĩ kũu rĩ, ũreciria mandĩka mũkenya wa mbere rĩ, mũndũ ũrĩa makwandĩka githĩ ti mũndũ wao wa kerĩ. So I will talk about priorities, priorities nĩ very very important tũkorwo tũgĩciria ũguo. Yes. He mũndũ wanyandĩkĩra kĩũria atĩ wauga haro ĩgũka ya hĩndĩ tũrorete nĩ ya digital, Digital. Cyber warfare, ti ya gũthiĩ kwĩhithanĩra gĩthaka. Aca. What's your take wona andũ makurutu makĩoywo mũndũ ararorwo magego na ũraihu? Rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndakĩria kuga atĩrĩrĩ, priorities citũ rĩ, at the end of the day no mũhaka tũkorwo tũgĩcirora. Kwarĩ na kaũndũ kau of course kararagĩrĩrio mũno, but at the end of the day ona tũgĩkaga maũndũ marĩa mothe marekwo, tũbataire tũrore bũrũri ũyũ witũ rĩ, tũrenda kũrora. Mũngiriki kũrĩ kaũndũ augaga, augaga atĩrĩrĩ, old men plant trees in whose shade they will never sit under. Nĩ kuga atĩa? Atĩ athuri arĩa akũrũ arĩa marĩ na ũgĩ ũcio mahetwo arĩa akũrũ rĩ, mahandaga mĩtĩ makĩmenyaga atĩ matigaikarĩra, matigakorwo marĩ kĩruru-inĩ kĩu kĩa mĩtĩ ĩyo. Mĩtĩ ĩyo. Koguo mahandaga mĩtĩ ĩyo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa rũciaro rũrĩa rũroka. No mwaka ta bũrũri tũgĩka kaũndũ gothe karekwo, ti gwĩka tondũ nĩ ĩrakũguna thaa ici. Ĩka ũndũ ũkĩmenyaga ũndũ ũyũ nĩ wa kana ga kana gakwa nginya karĩa itakona. Na tũngĩanjia gũkorwo tũkĩanjia tũrĩ selfless ũguo, tũkanjia kuona maũndũ na njĩra ũguo, no tũhote gũtwara bũrũri ũyũ nginya na mbere. Na nginya ũguo tũrerwo nginya ũhoro wa Singapore. Ũngĩrora history ya Singapore, ũguo nĩguo manjiririe kuona. Yeah? Ũguo nĩguo anene acio manjirie kuona atĩ no tũthondeke bũrũri atĩ ona almost tũtigaũkenera matunda maguo. Noguo nĩyo yarĩ nginya, noguo nĩguo, noguo nĩguo yarĩ, yarĩ ona mũ, no, no, noguo yarĩ spirit ya mũmaumau. Mũmaumau, ta rĩu ta my grandfather nĩ arĩ mau mau -inĩ. Akĩrora mau mau nĩ amenyaga kũrĩ kũndũ tũkaria ũhoro wa data center. Nĩwanyita? No nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, kũrĩ kaũndũ gaka tũngĩnyitĩra tũkorwo na wĩyathi witũ rĩ, nĩ tũgakorwo tũkĩrora harĩa mbere, na okorwo ndigakorwo ho rĩ, ciana cia ciana cia ciana Nĩ igeka. nĩ igeka. Na no mũhaka tũgĩka maũndũ mothe. Honestly speaking, because that is thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri ũyũ. No mũhaka twĩke maũndũ tũgĩciragia rũciaro rũrĩa nginya tũtakona. Tũkiuma thirikari-inĩ rĩ, at a personal level, harĩ niĩ ndĩ mũhũri biacara, niĩ ndĩ Njoroge, ũhũthĩri wa kĩrĩa nĩ tũramenya ũritũ waguo na the future ĩrĩa ũndũ ũyũ ũrahũthĩra, ũhũthĩri wa nenda ici. Bado tũtikinyĩte ho, na no mũhaka encourage andũ aitũ mũno, mũndũ wĩna gabiacara karĩ nĩ athome mũno. Ũkĩingagĩra Facebook na waingĩra WhatsApp na ũgakenera status cia andũ rĩ, thiĩ ũthome maũndũ maya ma AI rĩ, mangĩndeithia atĩa biacara ĩno yakwa. Wanyita? Okorwo nĩ our brother hau ũrĩ thutha wa kamera ĩno, nĩ amenye atĩrĩrĩ, technology ĩno ndĩrahũthĩra ya kamera rĩ, rũciũ rwayo rũhana atĩa, na nyanjie gwĩka atĩa, gwĩbanga nayo. Koguo nĩ very important harĩa hothe mũndũ arĩ, Okorwo wĩna ngũrwe handũ, okorwo wĩna ngũkũ handũ, menya ũrĩa technology ĩngĩgũteithia ũkinyĩre andũ aingĩ. Ĩĩ. So kĩndũ kĩa bata for now nĩ kũ reach masses. Nĩ kũ reach masses, na ũtakinyĩte masses rĩ, technology ũgĩthondekwo na platform yothe ũrathondeka rĩ, tondũ nĩ njaragĩrĩria mũno ũhoro wacio rĩ, tiga kwanjia gũthondeka technology ũgĩciragia ũrĩa ĩgũkinyĩra andũ mirioni 1. Technology ĩyo wamĩthondeka rĩ, ĩngĩkinyĩra your neighbors arĩa marĩ haha rĩ, ĩngĩkinyĩra mũhĩrĩga wanyu rĩ, ĩngĩkinyĩra kũrĩa gĩcagi kĩanyu rĩ, nĩ wageria. Yakinyĩra rĩ, na wamenya, wathoma ũrĩa ĩrakwĩra na wathoma mega na moru mayo rĩ, rĩu wanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo scaling. Scaling nĩ kuga atĩ biacara yaku nĩ wanjia kũmĩnenehia na kũmĩtwara kũndũ na kũndũ. No kamũira ũkinyĩte hau, amba ũmĩthome wega. Amba ũmĩthome wega na ũmĩthome na kaũndũ ũngĩhota gũ control. Nĩ wanyita? And that is also something ingĩhota kũ encourage kĩũria kĩu wanjũria. Ĩgũkorwo mũndũ ta ĩ mũndũ ta mũndũ mũndũ kĩũmbe ũrĩa angĩhota gwĩka na technology rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo rĩu agĩka ũguo. Tondũ rĩngĩ ithuĩ no kũingĩra TikTok kwĩrorera No kũingĩra thenema, TikTok. Ũgatheka ũgatheka. Ĩni, no wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ ngoragwo hĩndĩ ciothe hũthagĩra WhatsApp rĩ, nĩ biacara ĩrĩkũ ingĩanjia na WhatsApp ĩno nyingagĩra? Gũtirĩ mũndũ thaa ici ũtarĩ WhatsApp ngurubu-inĩ yao ya family, ngurubu ya kũrĩa aikaraga, ngurubu ya mathiko marabangwo handũ, kana nginya ũhiki. Tũngĩhota kuoya maũndũ macio marĩ behavior ĩrĩ kuo rĩ, nĩkĩo njugire harĩa ũhoro wa behavior rĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, haiya, na nĩkĩ ingĩanjia, nĩ biacara ĩrĩkũ ingĩanjia na ũhoro ũyũ wĩ WhatsApp? Tondũ ndĩna ngurubu, ngurubu ĩmwe ĩra connect harĩ andũ 500. Nĩ wanyita? Ingĩgeta andũ 500 moke gwakwa rĩ, ingĩkamahe cai na iria na kĩrĩ na irio rĩ, ingĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno. No ingĩhota gũkorwo nĩ ndĩrahota kũmakinyĩra na njĩra ya WhatsApp kana maũndũ macio, ingĩka atĩa? Na encourage nginya andũ arĩa rĩu andũ marendia nginya andũ indo WhatsApp. Nĩ ũkuona mũndũ nĩ arekĩra status akauga nĩ arendia iratũ WhatsApp. Na maita maingĩ andũ acio maroya biacara kĩ? Monaga biacara nyingĩ mũno WhatsApp na maũndũ ta macio. Okorwo nĩ Facebook ĩyo rĩ, to kũingĩra ũgakenio tondũ nĩ wona ũrĩa mũndũ ehumbĩte, kana mũteti fulani nĩ aria ũndũ ũhana ũna, to gũthiĩ kuona maũndũ marĩa andũ angĩ ũrĩa mararia. No anja kwĩyũria Facebook ĩno rĩ, ĩngĩteithia atĩa? Wanyita? Na nĩ platform ĩrĩkũ ĩngĩthondeka ĩkinyĩre kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kwenderia andũ rĩ, ikinyĩre andũ acio na ihenya. Ingĩra TikTok, ta rĩu research ĩrekirwo ĩronania atĩ nyamũ ĩno, nona nyamũ ĩno ya TikTok ĩno andũ maingagĩra live. Thikũ ici gũtirĩ mũndũ ũtarakena kũingĩra live. Auga tap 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 tap. Wanyita? Nyamũ ĩyo Tuma gift. Tuma gift. Ũgĩtũmaga rayo na indo iria ingĩ ciothe nginya ngamĩra nĩ ũratũma rĩ. At the end of the day rĩ, nyamũ ĩyo nĩyo ĩrathondeka mbia mũno. Na reke ngwĩre thaa ici, ona no encourage mũndũ arehe indo kuma China ũmũthĩ rĩ, to mũhaka my brother akorwo kendia gĩkombe gĩake agĩciria ũrĩa agũthiĩ kũhingũra nduka kũrĩa Nyamakĩma. No nĩ eciria atĩrĩ, ingĩingĩra TikTok na thani na indo ici ndĩrĩ ciothe ndĩrendia rĩ, nĩ wanyita, nyanjie kuga tap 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 harĩa ũguo rĩ, andũ nĩ magwanjia gwĩka atĩa? Megũka. Tondũ icio nĩ mbia ũngĩhota gũ convert na wone ũrĩa ũngĩkorwo gwĩka ũrĩa. I like So nĩ please let us expand our minds. Niĩ kũndũ guothe kũrĩa guothe thiaga na kũrĩa guothe ngwarĩrĩria na kũndũ guothe ndanaria nĩ atĩ nĩ kwĩra andũ one to prioritize na tũhote kuona ũhoro ũyũ wa digital nĩ ũndũ muhimu mũno, tondũ kũrĩ kĩndũ gĩkũ tugaga platforms are replacing institutions. Ũguo nĩ kuga atĩ indo ici ciothe ciĩ nenda-inĩ rĩ, nĩ cirathiĩ cieheretie kĩndũ gĩakĩtwo na thingo. Atĩ no nginya ũgĩetha kanyamũ ume o kũrĩa umire ũke haha ndĩ. Ĩĩ, atĩ no mũhaka ũkĩenda kuga nĩ ũrenda kwanjia nduka yaku kũrĩa gĩcagi rĩ, atĩ no mũhaka wĩcirie no mũhaka wanjie handũ harakwo handũ harakwo kĩrĩa, handũ harakwo gatuka, nĩ ũgathiĩ kuoya gatuka kau, nĩ ũgathiĩ gũkoya. But it is not wrong, tondũ ona andũ aitũ, ona family ta itũ, na kũrĩa niĩ nyumĩte rĩ, nĩ andũ marĩ mũndũ nĩ anjagia nduka nini harĩa rĩ, akanjia nginya kwendia kĩndũ ta nguo. Nĩ kũ discourage ũhoro ũcio, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ, wanjia biacara ĩrĩa ũranjia rĩ, tiga kũmũhe Expectations nyingĩ mũno. Yes. Wanjia nduka yaku rĩ, uga nduka ĩno nĩyo ĩrĩndĩhagĩra kĩama, nĩyo ĩkũndĩhĩra rent, nĩyo ĩkũhe irio ciakwa mũciĩ. Tiga kwanjia kuga atĩrĩrĩ, nduka ĩno rĩ, ndanjia ũmũthĩ rĩ, nĩyo ĩkũngũrĩra ĩka 5 kũrĩa Laikipia. Ĩĩ. O ũmũthĩ. O ũmũthĩ. Yes. Ti kuga ndĩgakinya hau, no no mũhaka tũkorwo twĩ kĩndũ gĩtagwo objective Yes. and very practical. Okay. Yes. Mahinda maitũ ndĩramenyithio nĩ mathira. Ndĩrenda Ah. ndeke ĩmwe kamera ĩno. Yes. Uge ũhoro na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana na ithuĩ ũgĩ waku. Ĩĩ, thengiũ mũno. Asante. Nĩ kũ-host ũguo. Niĩ no njĩre andũ aitũ especially gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ atĩ at the end of the day nĩ tũgerie kũ encourage mũno ũhoro wa gũtũmĩra nenda-inĩ, to gũtũmĩra nenda-inĩ gũthiĩ nginya kũingĩra gwĩkenia nacio, no tũmenye biacara iria tũngĩhota gwĩka na ũhoro nginya wa nenda-inĩ. Na at the end of the day ndamũici ngwacĩ nyingĩ harĩa maũndũ mothe, maũndũ marĩa mothe mũreka, biacara ũranjia na maũndũ marĩa mothe ũrageria gwĩka, na mũrathimwo mũno na Ngai wa muoyo aro mũrathima. Asante. Thank you very much. Ĩĩ. Tũkũnyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo John Wambũgũ, mũtaaramu wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, na ningĩ no mũthundũri wa maũndũ maitiganĩte, na no mũkũria wa startups, andũ arĩa marambĩrĩria tũmaũndũ biacara nini, nĩ ũmwe wa the supporters. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ waku nawe mwĩrore nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ kuma ũrĩa twambanĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ. Ngatho cia mwanya mũno. Rĩu niĩ Njoroge wa Kĩmani ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigarĩtie tiga o gũkwĩra ũtindie wega, Ngai akũmenyere na akũgitĩre, na kũrĩa guothe ũgũthiĩ ũrorĩma gũkumia. Tinda thayũ. Asante sana.